Kuma na nditimurano gatagati ka maabitha borithi mwena wa Gatanga hamwe na aruti wira Kware riria maabitha ugitiri mekurũgamagĩrĩra kũrutithio wira kwa watho wa igoti wa kũingata andũ arĩa makoretwo makĩenja mahiga Kware-inĩ ya Kĩhiũ Mwĩrĩ nĩguo mũgũnda ũcio ũcokerio kambuni ĩmwe ya ũrĩmi wa matunda. Kambuni ĩno nĩ ĩrĩga gũtemania cira igoti-inĩ makĩandĩkithia andũ acio mathengio kuona nĩ gũkoretwo na ngucanio gatagatĩ ka ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno na amemba a gĩkundi kĩĩtaga Kandara Residents Association. Tũrĩte kuo kuma mĩaka 30 rĩu thaa ici tũtũrĩte Kware tũrĩmaga tũhũraga mahiga na nĩkuo tũrĩaga na nginyagia ithaa rĩrĩ ũngĩcũthĩrĩria mũrĩmo ũrĩa nginya kĩbanda gĩakwa nĩ kĩa momorwo kĩna thĩna ũrĩkũ angĩkorwo nĩ kuma na ũndũ o ũmwe rĩ there is negotiation ithe tiguo. Aikari aya rĩu mahoete thirikari kũingĩrĩra na gũtuithania ngucanio ĩrĩa yumĩrĩtie gatagatĩ ka aruti wĩra Kware-inĩ ĩrĩa ĩrĩ mũgũnda-inĩ wa kambuni ĩno thutha wao kũhamũrithio nĩ maabitha borithi magĩathĩkĩra watho wa igoti. Aya nĩ ta scapegoats cia andũ angĩ me wabici-inĩ kũndũ mehithĩte nĩ ũguo no gũikiuga tondũ nĩ andũ very strong tondũ nĩ makĩrĩ kũng'ang'ana na borithi ona barĩa ũraigua kĩhana ta ĩrenda kuma rĩ nĩ makĩrega gwĩtĩkĩra kĩhoto kĩrĩa na rĩngĩ ona kũira court order ĩrĩa o magathiĩ makapura yao o nĩgetha hagĩe na conflict ya interest. Aruti wĩra aya maugĩte Kware ĩno nĩo makoretwo makĩhoka harĩ kwĩmathĩra haha makiuga nĩ gũkoretwo na ngucanio gatagatĩ kao na mũramati wa Kware ĩno. Tũtihetwo notithi tũkarega kuma mahiga kagoto indo iria ciothe ciũrĩte kũu korwo nĩ tũrokĩte tũkerwo atĩrĩrĩ handũ ha mweri ũmwe kana mĩeri ĩrĩ you vacate rĩu moke makore nĩ tũregeire kuo rĩ mena kĩhoto kĩa gwĩka gĩko kĩu. Na kuona hakuhĩ na Kware ĩno nĩ mũgũnda ũrĩa kambuni ĩno ya ũkũria wa matunda ĩhũthĩraga, aikari nĩ mahoete thirikari kũingĩrĩra na gũtheria mĩhaka ya mĩgũnda ĩno nĩgetha haki na ukweli cionekane moke mekĩre mĩhaka ongorwo nĩ kwandũ gwĩkĩrwo mĩhaka ongorwo nĩ Delmonte yonio mũgũnda wayo wakinya haha ongorwo nĩ Kandara Resident yonio mũhaka wayo wakinya haha na ũndũ ũyũ nĩ ndathaitha thirikari ĩgerie kũũteng'eria tondũ waikaranga nĩ ũgũciara maciaro matemega. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatanga kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.